kũgitĩra na kũhũranĩra ihoto cia arĩa magĩkorirwo makĩhũranĩra wĩyathi wa bũrũri nĩ kĩhoetwo ikorwo igĩteithĩrĩria famĩlĩ ya njamba ĩmwe ya Mau Mau gwĩkaine ta Brigadier John Kiboko ikorwo kimateithĩrĩria gũkorwo makĩrĩha mũigana wa ciringi milioni 6.1 nĩ thirĩ kana nĩ marĩhi ma ũrigiti na kũrĩa njamba ĩno Brigadier Kiboko aikoretwo akomete thibitarĩ na kwamũkĩra ũrigiti rĩu kũringana na amwe a famĩlĩ ĩno maugĩte kana nĩ magĩikĩtie rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega gũkorwo makĩingĩrĩra na kũmateithĩrĩria nĩ gũkorwo makĩgomithania marĩhi ma mbeca kana ma bill ĩno ya thibitarĩ. Nĩ riboti tũkĩharĩrio nĩ mwandĩki Tũticege wa Njohi. Gũkwayũre wa Kenya tonyitaine na bendera ngemina hĩkarore-inĩ ciarĩraga ta igũtha. Ũcio nĩ mũrũri wa Brigadier John Kiboko, njamba ya bũrũri na ĩrĩa yarũĩrĩire wĩyathi rita rĩa mũthia akĩonekana mbere ya mũingĩ igongona-inĩ rĩa kũhurũkia mũrunawe Mũkami wa Kĩmathi mweri-inĩ wa ĩtano mwaka-inĩ ũyũ. Na kuona nĩ gũkĩaga gĩtaraire kuma hĩndĩ ĩyo Brigadier Kiboko akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi kumana na ciĩga imwe cia mwĩrĩ kwaga kũruta wĩra na rĩu habiru ĩyo kuona ona thengia wa kwendia indo ciothe nyingĩ mbeca icio citigana kũigana. His Excellency President witũ Mr. Gachagua mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote kũruta mũthuri ũyũ ahote kũinũka mũciĩ. Makĩria thirikari nĩ yorĩtio kũiga keheri-inĩ kĩgĩna kĩa gũteithĩrĩria njamba cia Mau Mau ũndũ ũmwe na kũrũmbũiya mĩtũrĩre yao kuona atĩ nĩ itugĩ cia bata cia bũrũri gũkũ magĩthiĩ na mbere na gũcokia ngatho kũrĩ Mwene Nyaga nĩ kũgacĩrithia ũgima mwega. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho haswa ithuĩ ciana cia Mau Mau nĩ ũrĩa atwĩkĩire kĩama kĩnene gĩa kũhonia shujaa witũ Brigadier Kiboko. Nĩ ngũhoya thirikari ĩtĩkĩre kũiga gĩcunjĩ gĩa gũteithĩrĩria muoyo tondũ ona ti aingĩ matigarĩte nĩ anini mũno. Hamarĩtwo njĩtagwo Emily Muthoni na ndĩ mwana wa ũmwe wa arĩa marũĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho tondũ mũthuri ũrĩa ithuĩ twarehire thibitarĩ thaa ici tiwe, nĩ mũndũ mũhonu. Brigadier Kiboko wa ũkũrũ wa mĩaka 87 nĩ ũmwe wa njamba cia Mau Mau iria ciamũkĩraga ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa North Kinangop kũrutwo ritha mĩĩrĩ-inĩ yao gatagatĩ ka mwaka wa 1995 na mwaka wa 2021. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Tũticege wa Njohi.